Nĩ wega mũno, na ndona nginya andũ nĩ manjia gũtũma ndũmĩrĩri. Nĩ wageithio mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Ken Ngũgĩ, nĩ mũrĩmi wa harĩa Kĩbubuti. No muona harĩ no muona nĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria onake, na nĩ njũĩ nĩ mũyaine. Tũgaine na nĩ mwarimũ wakwa o handũ, nĩ andeithĩtie mũno gũkũra hau nginya hau nginyĩte. Tũmĩtaga Ken Ngũgĩ. Ĩĩ, Ken Ngũgĩ. Haya, ndona andũ aingĩ matũmĩte ndũmĩrĩri nyingĩ mũno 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 mũno, ndũmĩrĩri njega mũno cia kuga atĩ mũndũ ũcio nĩ mwega mũno, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ray, mũndũ ũngĩ ũranjĩra etagwo Sanchez, onake njĩra njama ũcio ekuo mũno. Aida Kĩmemia kaiga Kĩmemia wa Jenie sawa nĩ Aida, na Hainoro nĩ Mwangi Frederick kuma Ndũnyũ, na Kĩmemia uko sawa. Icio nĩ ndũmĩrĩri cia iria mwatũma kũgerera namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488 ciĩgiĩ ũhoro wa ũrĩmi wa ng'ombe, ũhoro wa ũini wa kanda ĩgwĩtwo Kĩmemia wa Jane. Rĩu twaingĩra ũrĩmi-inĩ wa ng'ombe, na ndakwĩra mũgeni ũrĩa twĩ nake etagwo Gĩtaũ, kũhana atĩa Gĩtaũ? Thengiũ mũno. Nyambe ngũgeithie. Ĩ ũhoro waku? Ndagĩtheka mũno. Karibu sana gũkũ gwitũ. Thengiũ mũno nĩ kũhe kanya kau. Ndiakiuga kwanyu nĩkũ, nĩ ikinũ harĩa Kĩbabu. Ĩĩ, nĩ kũrĩa Kahũngũ. Oh, no ndũkinyaga nduka-inĩ cia Kahũngũ rĩu? Twĩ haha thutha wa Kĩbabu wa PCA. Ĩĩ. Hau no Kĩbabu kana rĩu nĩ Kahũngũ? Yothe ĩtagwo ũndũ ũmwe. Ĩĩ, Kahũngũ. Kwĩ na B rĩu tũkoragwo ĩ. Kahũngũ ĩ. Kĩbabu ĩ. Ĩĩ. Na nĩ kũrĩ B ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ, B nĩ ya na kũrĩa kwa Buda? Ĩĩ, na kũrĩa kwa Buda. Ĩĩ. Yes. Karibu sana. Yes. Rĩu rĩ, we wĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Nĩguo. Na nĩ ndakũiguire kwa Inooro FM ũrehetwo nĩ Mũcwe, mwarimũ Mũcwe, ngiuga nĩ ngũgwetha. Kumbe kaĩ ũrĩmi ũkĩrĩ biũ ũguo? Wanjĩrĩirie kũrĩma rĩ? No mwathani, kĩndũ kĩa mbere twambe tũcokerie mwathani ngatho nĩ gũtũhe kanya gaka na gũtũkinyia hau tũkinyĩte. Rĩciria rĩa ng'ombe ndarĩona rĩo tene, no ndiarĩkĩrire ta rĩu. Ndambĩtie 2012 nĩguo ndambĩtie na kĩndũ ng'ombe ithano, na ndeka mathabu ma ng'ombe ithano ngĩona gũtirĩ kĩndũ iratigia, tondũ wekĩra irio na mahuti na mũruti wa wĩra mbia igathira. Na hau nĩho ndoire ikinya rĩa mbere, ngĩaria na my mom, nĩo a kũrĩa na Gĩthũngũri. Fresha. Fresha. Nĩo marĩ a mbere, nĩo matwara iria tene. Rĩu nĩ twaririe nake na ngĩmũhe na ngĩmwĩra na rĩciria rĩakwa, na agĩthikĩrĩria. Na Nyina wa Gĩtaũ rĩ? Ĩĩ, nyina wa Gĩtaũ. Niĩ ndĩmwĩtaga nyina wa Ndũgũti. Ĩĩ, nyina wa Gĩtaũ na agĩtheke mũno. Na ngĩmũhe rĩciria rĩakwa na akĩnjĩra hatirĩ na thĩna. Angĩkorwo rĩciria rĩu wĩna rĩo, ngĩmwĩra kũrĩa kwanyu nĩ kũrĩ sacco na nĩ njiguaga andũ nĩ makombagĩrwo mbia. Ndĩra tũthiĩ tũkombe mbia na rĩtwa rĩaku. We nĩ ũgũkomberwo tondũ nĩ makũĩ. Na twathiĩ twamera na marora iria ritũ nĩ matũheire mbia cia mbere ngiri 40. No rĩu ngiri 40 itingĩaganĩrĩra ng'ombe. Koguo ona nĩ twaririe na ũcio wa sacco tũkĩmwĩra tuongerere mbia, at least atũhe mbia tũngĩgũra ng'ombe ithatũ, na nĩ ahotire na kũmanage gũtũhe ngiri 220 onakorwo iria rĩarĩ rĩnini. Tũkĩmwĩra twagũra ng'ombe cia iria, iria rĩothe rĩoka we nĩ ũrĩtinagia mbia nginya tũrĩkie rũni rũu, na hau nĩho twambĩrĩirie. Rĩu nginya ũmũthĩ harĩa tũrĩ ithaa rĩrĩ. Thaa ici wĩna ng'ombe cigana? Tũraria ũhoro wa kuma 2012, wanjia na ng'ombe, wanjia na ngiri 40. Kana mwaheirwo cigana? Twaheirwo ngiri 240. Ngiri 240. Tuongereirwo tũkĩgũra ng'ombe ithatũ. Kĩgũra ng'ombe ithatũ. Rĩu cia ngirĩndi. Cia ngirĩndi cirakamwo. Hĩndĩ ĩyo cia mamu wanyu iraima kiro cigana? Hĩndĩ ĩyo athimaga kiro Itiarĩ cigana? na iria cia kiro inyanya kenda. Ĩĩ. Na nĩcio andũ aingĩ rĩu Na nĩcio andũ aingĩ hĩndĩ ĩyo nĩyo nĩcio ona andũ aingĩ marĩ nacio kahinda kararĩ ho. No rĩu andũ nĩ mokĩte macenjetie nginya sofa ithaa rĩrĩ tũkinyĩtie ng'ombe ũrakama nginya rita 40 ĩmwe. Yes. Haya, ici nyanya, ici 250 40 wekire atĩa nacio? Icio twagũrire ng'ombe cia gũkamwo. Nĩ twathire he mwanake wĩ harĩa ũguo Magomano wĩtagwo Mũnene, na ngwĩciria nĩ aranjigua, na nĩ mwanake na ũrĩmĩte mũno wa marika maitũ. Na nĩ anjĩrire ingĩra kiugũ cagũre ng'ombe ĩrĩa ũkuona ĩgũgũkenia na ĩkamwo wĩ hau. Na twaka kĩrĩa twathiĩ gwake na kĩndũ mathaa ma thaa 7 ng'ombe igĩkamwo, na tũkĩona ng'ombe yake ĩmwe ĩgĩtũhe rita 25. Thaa 7? Thaa 7, sorry, yani, Mũthenya mũgima? Rũcinĩ na thaa 7 na hwainĩ agĩtwĩra yothe yuma 25. Ĩĩ, tondũ yauma kĩrĩa 10, 10 na 5 hwainĩ. Na agĩtũhe ng'ombe ithatũ. Na agĩtwĩkĩrĩra Kamwendeirie atĩa? Okay, hĩndĩ ĩyo gwa Sani atwendeirie ngiri 80. Ĩĩ. Agĩtũhe ng'ombe ithatũ na agĩtũkuĩra na ngari yake agĩtũrera nginya mũciĩ. Hau nĩho ndambĩrĩirie. Yeah. Woka nĩ ĩgũruta 25, tondũ kamwe gaka Kang'ethe anjĩrĩte hĩndĩ ageretie kũiga ng'ombe ĩ. Hĩndĩ ĩyo ya kamwe kũu rĩ, ĩ hau ĩgĩkamwo ĩkiuma 25, no yakinya gwake yaimaga inya. Nĩ gũthiaga ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ yakinyirie 25. Yoka yoka thabarĩ ya mbere nake nĩ yaregire gũkinyia. Thikũ ya gatatũ ngĩcoka o gwake ngĩmwĩra ng'ombe yaku ndĩrakinyia rita 25. Agĩkinyio nĩ irio iria ahũthagĩra. Na in fact twahe irio icio na twahe nyeki ng'ombe ĩgĩcoka normal na ĩgĩkinya 25. Na tũgĩthiĩ kĩrĩa, tũgĩthiĩ na kĩrĩa 1 2 3 na tũkamĩte. Na hau nĩho twambire rĩu na kũrengo mbia icio na nĩ sacco ya iria. Na tũgĩcoka o rĩngĩ na rĩngĩ nginya rĩu harĩa tũrĩ ithaa rĩrĩ. Ĩĩ, ta reke tũingĩre kũrĩa gwaku mũgũnda. Nĩ ũrona mbica we nĩwe ũrĩa. Nĩguo. Na ndĩrona kiugũ gĩaku wakĩte na cuma. Ĩĩ, njakĩte na cuma. Ĩĩ, nĩkĩ wagĩatũmire wake na cuma kiugũ gĩaku? Kiugũ gĩakwa mbere ndakĩte na mĩtĩ na ĩkĩndwara hathara mũno tondũ mĩtĩ nĩ ĩrĩagwo mũno nĩ gĩcoro na mathugumo. Koguo ona ũngĩgũra itingĩ cia cira no cikũbutha. Na tũgĩthiĩ hathara mũno nginya harĩa ndacokire nyingĩ sacco ngĩkomba mbia ingĩ nĩgetha njake rĩu kiugũ gĩkĩ gĩa cuma. Na tarĩu haha ũcihingĩire, tarĩu ndona cihingĩtwo ĩgekĩrwo gĩkĩra, tarĩu nĩ hingĩre haha citingiuma. Ĩĩ, tũhingĩrĩte nĩgetha ng'ombe yothe harĩa ĩhũne na ng'ombe yothe ĩrĩe irio, tondũ ũhingĩte ũguo na ng'ombe ĩrĩa nĩ kũrĩ ng'ombe cigiaga iria ingĩ cikĩrĩa, nĩ ĩregire kũrĩa no ĩragia iria ingĩ, na the time ng'ombe yagio ndĩhotaga kuma iria hwaĩ-inĩ kana thaa 7. Rĩu tũhingagĩra ng'ombe yothe ĩrĩa ĩhũne, yahingũrĩrwo hau ĩnyue maĩ ĩthiĩ ĩkomete. Ĩĩ, hatirĩ wĩra ũngĩ. Ng'ombe ici ciaku nĩ mũthemba ũrĩkũ? Ng'ombe ici ciakwa nĩ ndĩna Friesian na ndĩna Holstein, no Holstein nĩcio nyingĩ. Yeah. Ndĩrona kũmwe tarĩu haha wandĩkĩte ng'ombe ĩmwe ĩraima rita 15 nginya 25 ta ici, na ingĩ hena ingĩ iraima iria ingĩ gũkĩra rĩu. Ĩĩ, rĩu ici nĩ iria ciĩna mahu makũrũ, ici nĩ iria ciĩna mahu kuma wa mĩeri 5 6, rĩu cithiaga cinyihĩtie iria. Ĩĩ. Ĩgĩkinya iria 15 ũkahinga, ũhingaga yakinya 15 hingaga ĩna mĩeri 7. Ĩĩ, rĩu 15 ĩyo nĩguo tũmiumaga kĩndũ gĩothe, tũkamiuma irio, tũkamĩhe mahuti dry matarĩ kĩndũ. Nĩkĩ? Nĩgetha iria rĩu na rĩthire. Tondũ imwe nĩ ciregaga kũnina iria. Nĩ ciregaga kũnina iria na time nĩ ĩkinyire ya kũhingwo. Ĩĩ. Na yendaga kũhingwo na mĩeri 7. Ĩĩ, nĩgetha mĩeri 2 ĩrĩe wega na ũmĩhe cumbĩ wa dry nĩgetha ĩgĩthiĩ gũciarana ĩgakũhe iria. Ĩĩ. Tareke ndĩũrie atĩrĩrĩ, wanjĩra wanjirie na ng'ombe 3. Ja. Thaa ici wĩna ng'ombe cigana? Ithaa rĩrĩ twĩna ng'ombe 60. 62. Jesu mwega. 60. 62. 62. Ciothe nĩ cirakamwo? Tũrakama ng'ombe 38. Ng'ombe 38. Koguo ũratwara iria rita cigana harĩa? Tũratwara 700, 720. Koguo nĩ kũrĩma wĩrutĩire? Reke tuge wĩra wothe no kũiga Ngai mbere. Nĩ kĩrĩa kĩramba kũmakia, andũ maramba gũkũmenya ũrĩa makũĩ. Tondũ ona ngĩrora rĩ, ta tiga nyambe ngwĩre, niĩ ndĩ Gĩteo Kĩhara wa Mwa Butchery kuma Ikinũ Gĩthũngũri. Geithia njamba ĩyo ĩgwĩtwo Gĩtaũ, ĩyo kanda yumĩte kuma from nothing. Ngai akamĩambararia nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ ndĩrĩ makoro, nĩ mũrĩmi wa ma wa iria gũkũ Ikinũ na nĩtũkwendete. Ũcio nĩ mũndũ wamba kũnjĩra, andũ marakuona niĩ nĩ ngũĩ ũgĩtwarithia matatũ ikanga kwanja. Ũkarega kũndĩhia tondũ ndirĩ na kanya. Ndũ na kanyamũ hĩndĩ ĩyo. Ndakũra ũikarĩre hau thutha tũharũrũke. Arabu ega hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mawatho maya mekuo ma mũbũrũri ũyũ wĩkuo wa barabara. Ĩĩ, gũtiarĩ mbara mũno. Yes. Haya, rĩu rĩ, ng'ombe ciaku ciheaga kĩ? Ng'ombe ciakwa mbere biũ ndaheaga thara na hay. No ngĩona itirokora ndĩrenda kũringana ndacera famu iria nene, ndarora ũrĩa mekaga ngona nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe na ndĩrathiĩ ngaga. Nĩ ndeciria ũhoro wa silage, na silage nĩ ĩndwarĩte kũndũ kũnene mũno. Ũhoro wa silage nĩ ũtũmaga ng'ombe ĩrute iria, na watukania na hay ng'ombe ĩgakorwo ndĩrarĩa irio nyingĩ. Na ng'ombe ya rita 20 ũngĩmĩhe silage nĩ ĩthiaga nginya 27. Ya 20 ĩkĩrĩa mahuti maya mangĩ ma kawaida. Ũmĩkĩrĩre silage na ĩhote kuona irio cia mũtu nĩ ĩthiaga nginya 27 nginya 28. Yeah. Koguo andũ meherie kaũndũ gaka ga thara. Thara, okay, thara ti mũru tondũ nĩguo kũrĩa gwitũ Gĩthũngũ na andũ aingĩ mahandĩte, no tiga kũreka thara ũnenehe. Thara ũhe buti 3 4 nginya 5 Ũtarĩ ũromia kĩrĩa mũkorokori ũtarĩ ũroma biũ. Ũtarĩ ũraima, ũcoke thara ũcio waũtua ũhe kĩndũ ta thikũ 2 ũguo ũniere maĩ. Ũcoke thara ũcio ndũkahe wĩ mũtheri, at least ũgerie wone nyeki ya hay. Rhodes ũngĩona nĩ njega mũno. Kana straw cia ngano, no straw cia ngano bado itirĩ iria ta Rhodes, although ona nĩ ĩkĩrĩ goro hanini. No njega tondũ nayo ng'ombe ĩngĩgĩkũhe rita 25 kana rita 30, ũmĩrutĩre mahũthĩro mayo ma nyeki na irio cia mũtu, ndĩrĩaga na gũtigĩria kanyamũ kanini. Onakorwo nyingĩ yani ũrĩmi ndũkĩrĩ baida ĩyo nene, no hega tondũ nĩ handũ hotaga kũroka o mũthenya. Kĩndũ ndĩronire rĩ, wĩna kĩrĩa, nĩ ũrahe ng'ombe ciaku macica. Ĩĩ, macica. Macica nĩ marĩ iria? Macica nĩ mega na mateithagia ng'ombe tondũ ta rĩu macica marĩa mekuo maya ma mbarĩ na maya mangĩ ma mũhĩa. Macica macio marĩkia kũrutwo njohi yani matigara macio ma mbarĩ nĩ mega tondũ manyihagia cost ya irio hanini. Na nĩ mega tondũ namo bado ona nĩ matũmaga ng'ombe ĩhũne na magathakaria ng'ombe. Ĩĩ. Although methe na kuoneka. Ĩĩ. Ĩĩ. Kĩrĩa kĩngĩ ingĩũria rĩ, tondũ ng'ombe ciaku ndonire nginya iciguaga mziki. Yeah. Ĩĩ, ndonire ciĩkĩrĩire radio. Tũciĩkĩrĩre radio. Ndonire ĩkĩrĩte Inoro. Ĩĩ. Rĩu ndĩraigua ĩkĩigua Man Simon na Kata Nĩciguaga magĩtheka Man Simon kũu. Ĩĩ, rĩu Ĩthaa rĩrĩ na gakũmwa. Ũhoro wa radio ũteithagia ng'ombe na kĩ? Radio nĩ njega tondũ rĩrĩ, ng'ombe ng'ombe ĩhana mũndũ na ng'ombe ndĩendete kũhorera na ng'ombe ndĩendete mbara. Koguo ng'ombe time wamĩkĩrĩra radio na ĩ harĩa ĩkĩrĩa nĩ ĩkoragwo ĩhorerete wega mũno. Na the time wathiĩ gũkama ng'ombe ĩrĩa bado ĩna radio, ta rĩu ithuĩ ng'ombe citũ gũtirĩ ona ĩmwe yohagwo kũgũrũ. Mwanake aikaga handũ hau akamĩkama ĩkarĩka, akaruta ũkamĩruta ĩngĩ ĩkaigĩra. Na ng'ombe ĩyo the time yakoma ĩhũnĩte na ĩna radio hau ndũngĩigua kũndũ yani ng'ombe ĩrania. Ndonire kwanja wakĩte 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 na cuma wega ũgacoka ũkara tũ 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 nĩ tũkĩ Nĩ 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 tũmĩkondoro? mattress, ĩĩ, nĩ mattress. Ĩyo nĩ mattress? Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩgetha ng'ombe yakoma ndĩkahihinywo. Yakoma bũrũri gatiga kũhihinywo. Ĩĩ. Yeah. Na kindu kingi ndironire mwirore ndirari kuo ndirathire gwicerera ndirona na ng'ombe ici ni urona no iria kwanja ni cia kiro 30, irio cia kiro 30 ni iriku? Iria cia ciara uguo. Icio nĩ iria rĩu yani rĩu iria ya cia kiro 30 nĩ iria citũ na tũraciarithirie. Rĩu first calving na iciara rĩa mbere rĩu ciraima rita 30. Koguo tũramenya tũgĩthiĩ iciara rĩa kerĩ na rĩa gatatũ ng'ombe ĩyo nĩ ĩgũkinya 45. 45. Yeah. Dream yaku ya ũrĩmi nĩ kĩ? Ndĩreciria ndĩreciria Ngai yani angĩndeithia na thiĩ na raini ĩyo. Kĩndũ kĩa mbere no nyende farm yakwa. Ĩyo Gĩta farm. Ĩĩ, Gĩta farm. Ĩkorwo ya family. Tondũ yani ũngĩrora hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩyo gwacana kĩrĩa na tũrare kuo ũcio na nĩ my daughter. E form 2. Ũcio ũcio wĩna kagoti ka Ũcio ka ka maroon. ka maroon. Ndĩrenda athome, angĩhota gũthoma Ngai amũteithie no nyende atuĩke veterinary oke ajoin wĩra ũyũ wakwa. Tondũ kũringana na ũrĩmi na ũrĩa na ũrĩa na tũrarĩmaga mĩaka ĩrarĩ ho, nĩ tũrona ũrĩmi yani wĩ ũndũ ũmwe na mũritũ mũno na tũkarega na kũjoin aciari hĩndĩ ĩrĩa maratuĩra ng'ombe. Yani werwo ũtuĩre ng'ombe ĩyo ũkaima ũgathiĩ. Ningĩ rĩu na ũrĩmi nĩ ũkĩte na ũcenjetie mũno makĩria. Especially ithuĩ andũ anini. Tũtiagĩte andũ ũguo kadha ũguo. Na marĩmĩte rĩu yani ũrĩa kwagĩrĩire. Na ng'ombe ũngĩrũmũra kwagĩrĩire ona wagĩre mbia iria-inĩ ng'ombe ĩyo yani ĩna mori harĩa nĩ ũkũmĩendia. Koguo na kaingĩ mũtiroraga baita ya iria ta iria tũtiroraga baita ya iria mũno tondũ iria maita maingĩ nĩ rĩũkaga na rĩgathirĩra irio-inĩ. Ĩ tondũ iria ona warora na bei ndĩkĩrĩ igũrũ mũno na tena wagĩcoka mwena wa irio ũgakora irio cina goro, mĩonere ya mahuti nayo nĩ ĩkĩrĩ thĩna. Rĩu weka mathabu na ũcokagia mbia mori-inĩ. Tondũ mori yaku ũngĩmĩhe ihu na ĩcoke ĩkorwo na nĩ mori wahete breed njega nginya ngiri magana merĩ ma 50 nĩ ũkũnengerwo. Mori. Rĩu ũgĩkĩnyita Mori kĩega. ĩĩ, mori njega, rĩu ũgĩkĩnyita igĩrĩ Njoroge nĩ wakĩona ciana nĩciacoka thukuru. Mau. Matano. Nĩ ũrageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Alex Iraya ekũrĩa Ikino na njĩra nĩ akena mũno nĩ ũraruta wĩra mwega mũno. Thengiũ mũno. Haya, geithia mũthuri ũcio nĩ mwanake wakwa nyendete ndananjĩra rĩtwa rĩakwa. Tell me, you did tell me about cows but I'll visit you. Ũyũ nĩ Tony kuma Ting'ang'a. Nĩ araigua nĩ ũrĩmaga no rĩu nĩona nginya mbica rĩu nĩamenya nĩ ũrĩmaga. Nĩguo, nĩguo. Haya, ndakenio mũno nĩ mũrĩmi ũcio. Ũyũ nĩ mũrie kana no ende hay ndĩmwenderie, ndĩna hay ĩka 5. Rĩu andũ ta acio nĩo tũrenda nĩ kũmacaria na tũkanyitana na nĩho na nĩ wega mũno Njoroge na nĩ kũhe kanya gaka na ngahota gũkinya haha ngahota kwarĩria andũ aingĩ. Ndĩrenda andũ aingĩ mamenye ũhoro wa kũrĩma, no wage kũrĩmĩra harĩa ũrĩ. Ta rĩu niĩ kĩaya gĩakwa nĩ 100 by 100 gĩkuĩte ng'ombe 63. Nĩ hote kũiga mahuti ma mwaka mũgima thĩinĩ wa kĩaya kĩu. Nĩndĩronire silage Na no no. Na nĩ hote gwakĩra njeci yakwa ya andũ atano na makahota gũikara na atumia ao. Koguo ithuĩ andũ anini aya tũngĩhota kĩrĩa warora mũgũnda ũrĩa ũhana kwanyu ona korwo nĩ kĩaya kĩmwe ndũkae kwĩira. At least geria ũndũ ũrĩa yani ũngĩaka, ũgerie kũingĩra sacco makũhe makũhe mbia, mahuti nĩ maingĩ mũno na gũkũ rũgũrũ. Naikuru Wĩraga. Naikuru mahuti nĩ maingĩ mũno. Na to nginya ũkorwo na ngari. Means ya kũrehe mahuti na nĩ raithi mũno tondũ ngari nyingĩ nĩ ikoragwo citwarĩte mũrigo Naikuru na icoka itarĩ kĩndũ. Na nĩ gũkuĩra hay. Ĩĩ, ĩgũkuĩra hay wega mũno na ĩgũitĩre haku na acoke athiĩ na mbere na thabarĩ yake. Nĩ ndĩronire nginya nĩ ũrĩ biogas. Ĩĩ, nĩ biogas nĩ ũndũ wa anake acio kũruga. Nĩ nĩo mahũthagĩra kũruga. Ĩĩ, andũ aku a wĩra. Andũ akwa a wĩra. Mũndũ ndagũraga gas ona kuona nĩ monaga nayo. Ĩĩ, nĩ monaga nayo na nĩo marugaga nayo. Ĩĩ, rĩu cost ĩyo no akĩmanyihĩria cost. Tareke njuke haha rĩrĩ handũ ha wĩra. Andũ arĩa othe ndehaga haha arĩmi manjĩraga kĩndũ kĩrĩa gĩ thĩna piũ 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 nĩ kuona mũruti wa wĩra mwĩhokeku. That is true. Na maũndũ aya nĩ Njoroge nĩ mathiaga magĩcenjagia. Mũruti wa wĩra he ũndũ nĩ harĩ mĩaka ĩrarĩ ho mũruti wa wĩra andũ nĩ maramũkuaga ũrĩa gũtagĩrĩire na makamũkua tarĩ ngombo. Ona rĩtwa rĩngĩ makaheo rĩtwa rĩa baite. No mũndũ ũrĩa weta baite nĩwe ũnengerete ũtonga waku wothe ikare naguo. Either wĩ Kiambu kana wĩ Nairobi kana ona wĩ kũu we ndũĩ ũhoro wa ng'ombe. Mũndũ ũcio nĩwe ũcurikaga na ng'ombe kuma rũcinĩ nginya hwainĩ. Ona nĩ cimũĩ. Ona nĩ imũĩ tondũ ona ta rĩu ũcio wakwa aciĩtaga na marĩtwa na gũtirĩ ng'ombe ĩngĩrũga ĩrĩa ĩngĩ, cithiaga na namba. Na niĩ kĩrĩa koguo ũndũ ũrĩa ingiuga, mũruti wa wĩra kĩndũ kĩa mbere wambe ũmũtue mũrata. Second, ũmũikarie thĩ, ũmũhe mũcara ũrĩa wagĩrĩire. Tiga kuoya atĩ tene atĩ maheagwo 2000, 3000. Onawe ũngĩnengerwo 3000 ndũrĩ ũndũ ũngĩka nacio we mwene. Na mũndũ ũcio ũmũnengete ng'ombe ĩmwe ya 200,000 ũkamũnengera ng'ombe twendi na thate. Na mũndũ ũcio nĩ ũratũma ani maita maingĩ wage gwĩta ndagĩtarĩ tondũ the time arakama ani angĩenda ndagĩtarĩ okage gwaku o wiki o wiki nĩ egũka, egũtigia iria nyondo-inĩ. Ĩrware mastitis. Nĩ arwara direct. Ĩyo nĩ 4,500. Ĩtũrwo maita matatũ nĩ 4,500. O iria ũngĩmũheire Rĩu mũcara wake mũrore mũcara ũcoke bado ta rĩu niĩ okay ũrĩa kwaca hakwa mwene na nĩ ndĩ mwanake ũrĩa manager na nĩ ndĩrataruga na mwaka ona kĩrĩa na nĩ ndĩrathiĩ na kĩrĩa na ndĩramwĩciria rĩciria rĩngĩ nĩ ndĩramũheire ndegwa ona nĩ ndĩronirie andũ na marokĩte ndĩrenda mũndũ ũcio akarera ndegwa ĩgathiĩ mwaka mũgima. Ĩ yake rĩu ĩ akarera. Yake nĩ ahũthĩre mahuti makwa tondũ nĩ ndoo ĩmwe ndoo igĩrĩ. Ndegwa angĩmĩendia ona 30,000, mũndũ ũcio nĩ arĩiguaga ena gĩkeno akĩruta wĩra waku na ndangĩũkĩra atiganie wĩra waku rũcinĩ tondũ nĩ aramenya ena kĩndũ thĩinĩ wa farm yaku. The time ũrakũra mũkũranie nake ũtige kũmũtiga thutha. Koguo we nĩ ũrĩkoraga wĩra waku nĩ ũrathiĩ ũhũthĩte makĩria. Yeah. Andũ aingĩ makenete mũno, andũ aingĩ makenete mũno. Reke ngũthomere rĩu ndũmĩrĩri cia andũ arĩa maraũria nĩgetha tũigue ciũria ciao. Ndĩ ũyũ nĩ akena mũno, etagwo Shiko wa mama Wangari. Ũcio nĩ wamũmenya? Shiko wa mama Wangari ndĩmũĩ, nĩ wa gwitũ. Nĩ ndamaka mũno nĩ kuona atĩ Gĩthũngũri no kume mũndũ wa bata ũũ na no nyende kũmũcerera. Njĩtagwo Mbũrũ kuma Gacoire. Mũndũ angĩenda gũgũcerera nĩ ũkũmwĩrĩra ũrĩa angĩkũnyita. I would like to visit you in your farm. Njĩtagwo Peterson kuma Shuka. Ũcio nĩ kuma Meru. Say hi to he is my uncle. Ndananjĩra rĩtwa rĩrĩkũ no we nĩ uncle yake. Njĩtagwo Brian Njoroge wa Gathanjĩ wa Naka. Brian, No Naka Brian. Nĩndĩmũĩ. Aranjĩra nĩ njũĩ kuma kuma mĩaka ya tene. Ever cool na Ngai akũrathime na athiĩ na mbere na gũkuongerera. Amen, amen. Haya, ũngĩkanjĩra Njoroge Mtetezi ekia mũtugo kũrĩa Kĩrĩnyaga, arĩtamũrie ng'ombe icio ciake ciaciara tũtegwa atwaraga kũ? No no nĩendagia na mũndũ angĩenda kũgũra angĩka atĩa? Tũtegwa wĩkaga atĩa? Tũtegwa, okay, ũcio nĩ akega nĩ gũka point ĩyo. No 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 ndĩmwĩre atige kũrera ndegwa mũno. Na nĩho haha na ingĩhoya kĩndũ kĩa mbere. Ng'ombe no hoe kĩndũ kĩa mbere kũrĩa Gĩthũngũri na kũrĩa Gĩthũngũri twĩna mũndũ wĩtagwo Mheshimiwa kũrĩa Gĩthũngũri onake na no mũrĩmi ta ithuĩ. Na no nyende ateithĩrĩrie andũ mũno ũhoro wa mbegũ. Tondũ the time ng'ombe yaku yaciara ndegwa ĩkoragwo ĩ hathara. Nĩkĩ na ndirĩ ndanyita hau? Tondũ hathara tondũ ndegwa ĩno ĩngĩũka ĩnyue iria, ona ĩnyue iria uge na nĩwamĩhe iria mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ, ĩgĩraga cost atĩ ona ũngĩmĩrera mĩeri kenda ndĩngiuma mbia iria ĩnyuĩte iria. No ũkĩrera mori nĩ ũkoragwo na mwĩrĩgĩrĩro atĩ mori ĩno nĩ ĩgacoka kiugũ ĩciare ndĩmĩnyue iria. Koguo ndegwa niĩ ndegwa yakinya gwakwa thikũ 7 kana thikũ 14 ndĩmĩheaga mũruti wa wĩra akamĩendia agekĩra kandi. Yeah. Ĩĩ tondũ ona kĩrĩa ona mbia iria nyingĩ kwaca nayo kũrĩa nĩ kĩndũ 1000 2000. Ĩĩ koguo niĩ hoyaga hĩndĩ ĩrĩa njiarĩirwo mori nĩguo nyonaga at least na nĩ ndĩrakũra bamu-inĩ. Nĩ wageithio nĩ mũturi wa mũirũ. Wĩ ha Kahũngũ koti harĩa. Haitũ nĩ Harĩa harĩa, warĩ. ĩĩ. Mũndũ by the way, thukuru ya Kĩbabithi ndagire kuona kwao. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ nĩ anjĩra ngũgeithie mũno. Aranjĩra nĩ arakena mũno harĩa hothe arĩ. Mũturi wa No mũirũ geithio nĩ njamba nĩ ĩngĩ ĩtagwo Mũgo wa Gathaithi. Nĩ ndĩmũĩ Na Mũgo. Nĩ wageithio nĩ mwarimũ Kĩrũkũ wa Gĩthĩnji ũcio ndũngĩkorwo ndũmũĩ. Nĩ ndĩmũĩ. E kũrĩa Gĩthũngũri Township. Nĩ ndĩramuona. Nĩ wageithio nĩ mbĩmbĩ ĩngĩ ĩrĩmaga ĩtagwo Ann Solidaridad. Ũcio anjĩra ngũgeithie mũno tondũ Ann Wanjirũ wa Njũgũna. Anjĩra nĩ akena mũno nĩ kuona mũrĩmi mũnini. Icio nĩ ndũmĩrĩri iria icio nĩ iria maragerera ka waru. Mũndũ ũngĩ aranjĩra geithia ũguo araria nĩguo kũrĩ nyũmũ Kĩranga kuma Ikinũ. Nĩ ndĩmũĩ. Nyũmũ nyũmũ nĩ wamuona Arĩ Kĩranga. my classmate ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Haya ona Jimmy wa Nyoike kuma Ikinũ. Yes. Acio othe nĩ andũ a Ikinũ ndĩmoĩ. Ĩĩ. Magitheke mũno. Haya, salam kutoka kwa familia ya Kimani James Survey. Ya nĩ my uncle. Ĩĩ makenete mũno. Ĩĩ. Haya, mũthuri ũcio nĩ arutĩte wĩra mwega mũno no nyende gũcera gwake. Ũyũ nĩ kĩragwe kĩbĩbĩri. Kĩbĩbĩri na gũkũ ndũmwĩre kwanja korwo nĩ kuogĩraga mahuti. Nĩ kuogĩraga mahuti kũu kwao. Ĩĩ. Ĩĩ. Tarĩ mahuti mena goro. Kana tarĩ mũndũ agĩbanga nĩgetha mũndũ ebange ũhoro wa mahuti wagĩrĩire gwĩka atĩa? Mahuti kwaca magĩrĩire rĩu time ĩno yani mũndũ ahote kũiga tondũ mahuti kĩmera gĩkĩ Ngai na kĩrĩa na kĩmera gĩkĩ na nĩ kĩrarĩ kĩheane mahuti. Rĩu koguo mũndũ angĩenda kũiga hay no ũmĩigĩre haha tondũ tũngĩthiĩ January February mahuti nĩ megũkorwo macokete thĩ. Yeah. Mori ĩyo ĩraruta rita 30 rĩ, nĩ Sami wa mũrĩmi kuma Ikinũ. Gĩtagwo nĩ wĩra mwega ũraruta. No nyende mori icio cia iraruta 30 liters. Ta ĩyo ĩraruta 30 liters ĩkinyagia mbia cigana? Okay, Kĩmori kĩna ihu rĩa mĩeri 8. Kĩrĩa mori kwaca mori yana ĩciarĩte kana ĩyo na Ĩĩ araiga kĩmori. Na Koguo mori tũrakama. no koti ng'ombe ĩkamĩtwo. Ndĩreciria nĩ ĩyo kwaca ni ya 30 nĩ ng'ombe ĩrakamwo nĩ ĩrĩa ĩciarĩte thabarĩ ya mbere. Ya iciara rĩmwe. Ya iciara rĩmwe. Nĩ twendagia kuma one wite nginya 200,000. No nĩ tũthiaga tũkarega kwendia. Tondũ ũyũ nĩ ũrahota kũbindi mori iria nini ciĩ kũrĩa thutha, nĩgetha nacio ciũke nginya cikinye hĩndĩ ya gũciara. Ĩĩ, no angĩũka no tige kĩa kĩrĩa na ũkĩmwereria ĩmwe igĩrĩ. Nĩ ũthomithagia andũ ũhoro wa ũrĩmi? Okay, ndikĩrĩ ndakĩambĩrĩria ũhoro wa gũthomithia, but nĩ ndaigĩte ingĩkinyia ng'ombe 100 no nyende kũgĩa, no nyende kĩrĩa na kũgĩa goro na ingĩthomithia arĩmi na makĩria ũhoro wa gwaka ciugũ. Tondũ Tondũ we niĩ ndona gĩaku wakĩte na cuma. Ya, na Gũtirĩ cuma. handũ wĩkĩrĩte mbaũ na kĩna kĩna watarĩria wega nĩgetha cuma nĩ irota, mbaũ nĩ ibuthaga nĩ Nĩ ibuthaga mathugumo. mũno na cuma bado nĩ ciagĩrĩ raithi. Ũngĩthiĩ kũrĩa Jua Kali nĩ ũkũhota kũgũra cuma na bei njega. Na cost ũkona iratigana hanini mũno na mbaũ. Yeah. Andũ aingĩ makenete mũno nĩ gũkuona. Ta mwarimũ Gĩtahi kuma Kambũi. Yes. Cia njĩra nĩ akena mũno. Geithia ka kuma nĩ gĩcini kuma Kahũngũ na araria ma. He is my son. And my son ekĩte dairy production kana athomeire ũhoro wa ũrĩmi. No okage gũcera agathoma maũndũ practical. Acio nĩo tũracaria andũ acio anini nĩgetha tũhote gũkĩria ona mbeũ ĩno njĩthĩ. At least ona metĩkĩre na gũtonya ũrĩmi-inĩ. He kandera njĩra atĩrĩrĩ ĩrakwĩrorera na ĩrutĩte ĩkĩte nĩyo ĩheanaga na ĩheaga AI no nĩ ĩrona atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩramũgia mũno nĩ mbegũ goro Ya, nĩho na kwaga gũcarĩria ũhoro wa mbegũ ũkamenya atĩ ĩno nĩ ya mori Ya, kana ĩno nĩ ya ndegwa. nĩho hau nyuma. Ũndũ ũcio nĩ ũramũgia mũno. Handũ hau Mr. Njoroge thengiũ mũno na nĩ mũthuri ũcio kũhutia na nĩho ũiguire ndagweta ũhoro wa Kago. Kago wa Lydia nĩ ekwenda atũnyitĩrĩre na ũndũ ũmwe. Nĩ twamũcagũrire na nĩ mũrata witũ na nĩ mũrĩmi na nĩoĩ thĩna ũrĩa tũgeragĩra ũhoro wa ng'ombe. Niĩ no hoe ũndũ ũrĩa mangĩnyitana nginya na gavana Waititu. Tondũ Waititu na nĩahotire kũrũa mbara yake na ahota kũhũra njohi o gĩcunjĩ. Na anake acio mekuo na matirĩ na mawĩra. At least magerie ũndũ mangĩtũrehera mbegũ cia raithi. Nĩgetha ona mũciari ũrĩa wĩ kũrĩa mũciĩ angĩhe ng'ombe yake, akorwo mĩeri ĩrĩa kenda etereire nĩ mori etereire. Tondũ ndanathiĩ farm 1 2 3 ũthiĩte na ũgeterwo ng'ombe, no wathiĩ wakora ng'ombe ũkaigua mwene akwĩra ng'ombe ĩno yakwa ndĩraciara mori. No ti ng'ombe njũru, ng'ombe yake nĩ njega biũ. Na ng'ombe ĩyo wamĩkua wamĩhe mũbira mwega, ĩkambia gũciara mori na ĩgagũciarĩra mori ciĩna iria. Koguo mbegũ nĩguo kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno kĩhinyĩrĩirie arĩmi kwaca kũrĩa gwitũ mũno Gĩthũngũri. Mahote kuona mbegũ ya raithi. Ya. Mbegũ yũke ya raithi. Nĩgetha ona mũciari ũrĩa wĩ harĩa eta veterinary nĩ amenya wega mũno veterinary ũcio oka ona akorwo mbegũ nĩ ya ciringi 500 kana 1000 nĩ etereire mũrĩmi. Ya. Ona njamba mwakuaga nayo kũrĩa ruti ya 100 ĩtagwo Tupac. Ĩ, Tupac, ĩ. Endagia iratũ harĩa Kamindi hau. Ĩranjĩra ngũgeithie mũno ndĩroĩ nĩ watuĩkire mũrĩmi. Ĩno ya ĩ ũtũraga nake matũ-inĩ. Nĩ tũrutĩte mũno nake. Ya. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ, ũhoro wa ũrĩmi rĩ, ũrĩmi no wandĩke mũndũ? Okay, ũrĩmi kũringana na ũrĩa ũhana ĩ, ũrĩmi na nĩ maita maingĩ. Na ndingiuga ũrĩmi ndũngĩandĩka mũndũ, no ũrĩmi no ũkwandĩke. Kĩndũ kĩa mbere, ũngĩingĩra ũrĩmi-inĩ wĩ serious. Na ndũgetigĩre ũndũ ona ũmwe. Akorwo nĩ sacco ĩyo na sacco na mathiĩte na makahingũra mĩrango ya kũhe rũni, thiĩ ũkue rũni. Ona ũngĩthiĩ ũremererwo magoka makue kĩndũ kĩrĩa na makũnete, magũtige we mwene. Koguo niĩ ndikuona hena thĩna mbeũ nini gwĩtigĩra rũni. Second, ũhoro wa kũrĩma rĩu iria na rĩthiĩte mũno. Na iria nĩ tũgũthiĩ, tũngĩthiĩ mĩaka ĩngĩ ĩtano mĩaka 10 ũrĩkora iria rĩhana gold. Tene andũ matiroĩ ũhoro wa iria rĩa mbũri. Na he mũtumia ndacereire na haha ũguo Mũrang'a ngĩthiĩ kora mũtumia ũcio arĩithĩtie mbũri na cikamwandĩka agatiga wĩra wa wakiri ikamwandĩka mbũri. Mbũri ĩmwe yake nĩ ĩraima rita 3 nginya rita 4 na iria rĩake rĩothe rĩũkaga runda. Nĩ njũĩ nĩ aranjigua harĩa arĩ. Na niĩ ona ndeka mathabu make ũguo 1 2 3 nĩ ndonire mũtumia ũcio iria rĩrĩte na rĩkamwandĩka. Koguo ũrĩmi nĩ mwega. Ithuĩ Njũgũna Brotherhood. Nĩ Njũgũna ndĩmũĩ. Aranjĩra kũgeithie mũno kenete. Kenete mũno. Thengiũ mũno Njũgũna. Andũ aingĩ nĩ marakuona nĩ makwendete na nĩ marakenio nĩ ũhoro wa ũrĩmi. Nĩguo. Mĩaka 10 ũngĩenda gũkorwo wĩ ha ũhoro-inĩ wa ũrĩmi? Njoroge mĩaka 10 no nyende kĩndũ kĩa mbere. No nyende Ngai angĩnjiguĩra tha ngorwo ndĩ na ng'ombe ta 200. Ng'ombe 200. Second, no nyende Gĩthũngũri tũkorwo twĩ leading. Kenya ng'ima tũkorwo Gĩthũngũri andũ magĩũka gĩthomo gwitũ. Tondũ okorwo harĩ andũ mekĩo na kũrĩma nĩ andũ a Gĩthũngũri. Tondũ andũ a Gĩthũngũri ta rĩu ithuĩ na tũhotaga gũthiĩ kũrĩa Mburi nĩ ũkoraga athuri meho thaa 9 thaa 10 marĩte raini makue maca. Mũthuri ũcio akinya maca akoya pick up yake agathiĩ akagĩra thara ngurumo oka akahe ng'ombe. Mũthuri ũcio angĩrorwo na kĩndũ kĩa mbere ambe arorwo na mbegũ. Second nao anene aitũ rĩu a Fresh mahote gwetha thoko mangĩhota na gũtwenderia iria rĩrĩ makĩria. At least at least kĩrĩa ũrĩa mũrĩmi athiĩ harĩa agakora at least yani harĩa bengi na nĩ akora kanyamu. Gũtirĩ andũ mangĩruta wĩra ta andũ a Gĩthũngũri. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩenda gũka gũthoma ũhoro wa ũrĩmi tondũ niĩ ndĩrokire gwaku rĩ, nĩngwenda tũhe namba yaku ya thimũ kana ũrĩa mũndũ angĩgũkinyĩra nĩgetha moke mone ũrĩmi, mũndũ ũkũgũra gacaũ agũre na mũndũ ũgũthoma athiĩ athondeke gake athiĩ athondeke tondũ no tũkũrĩnirie na njĩra ĩyo. Nĩguo nĩguo. Namba yaku ya thimũ. No ndĩmahe 0722 0722 543 543 480. 480. 0 0722 543 480. Ĩĩ. Ĩĩ. Kamau nĩ oka. Yes. We wĩ shabiki mũno wa ngogoyo. Ĩĩ, mũno mũno. Ah, ĩyo mũno mũno. Ĩĩ. Njambe waigua atĩa mũndũ gwĩtwo Kamau? Atĩrĩrĩ. Mangĩ no ũrĩa. Ĩĩ, wa mbere. Ĩĩ nĩ ya njoya. Ĩĩ, ndereti ĩyo nĩ ya njoya. No ndeyũria atĩrĩrĩ, he ũndũ mũndũ angĩcagũra nĩ gategwa kana nĩ kamori, ng'ombe ĩkĩheo mbegũ? Ya mbegũ-inĩ. Oh, Hau nĩho mũndũ ndĩrenda. nĩacagũraga. Ĩĩ. Aha. Cithiaga ũguo igua na price ihana. Ĩĩ. Na nĩkĩo waigua nda na ingĩhoya mũno. Anene aitũ mateithĩrĩria na gũtũrehera mbegũ. Ĩĩ. Na no mahote na no mahote gũkinyĩra nginya mũthamaki. Na Nĩguo. mũthamaki onake na no mũrĩithia wa ng'ombe endete ng'ombe mũno. At least magerie Kenya ng'ima mahote gũtũrehera mbegũ. Ĩĩ. Coke price ya yacio ĩcoke thĩ biũ. Nĩgetha no abe kũrĩa gĩcagi-inĩ atĩ ona angerera mori arĩa monaga nĩ kũmĩkama. Nĩekũhota gwĩta Kamau na ahote gwĩta Njoroge amwĩre mori ĩno yakwa he 140,000 njogie ciana ici thukuru. Nawe mori ũyũ nĩwamenya ng'ombe yakinya gwaku ndĩgacoka thĩ wa that. Ĩĩ. That is true. Good. Ndaigua uga atĩrĩ Gĩtaũ atĩ mĩaka ĩroka iria Kenya rĩgakorwo rĩhana thahabu. Woguo ũguo nĩkĩ? Ndaiga ũguo tondũ rĩrĩ iria rĩrathiĩ na mbere na kũgĩa bei. Second, thoko cirathiĩ cikĩhingũkaga na nja. Koguo iria haya second naguo mĩgũnda nĩ mĩthiru ya kũrĩma. Ĩĩ. Koguo nĩ wagora handũ ũrathiĩ gũcaria ũhoro wa mahuti ũkaga. Ta rĩu ithuĩ gũkũ gwitũ Kiambu ndũngĩhota na kũrĩithia ng'ombe makĩria ya ng'ombe 10 tondũ gũtirĩ mĩgũnda ya kũrĩma. Rĩu nĩ ũhotire kwambata na gũkũ rũgũrũ. Ĩĩ. Nao acio mahota gũthiĩ nao yani ũndũ ũyũ naguo ũcoke naguo na ũmatonye thĩinĩ wao. Mambie kũiga ng'ombe 100. Ĩĩ. Koguo nĩ wakoraga mahuti nĩ thĩna kuonekana. Koguo mũndũ agona iria hĩndĩ ĩyo nĩ akahotaga kwendia ũrĩa ekwenda. Ĩĩ, ndinona irio cia mũtu. Irio cia mũtu Ĩĩ. nĩ dairy meal na kĩna Nĩ kĩna dairy mixture. meal. Ah, okay, dairy meal yani ĩkorwo ĩ combine yothe. Ĩĩ. Ĩ indo ciothe material ciothe. Ĩĩ. Ĩĩ. Woheaga dairy meal ũgĩkama? Ĩĩ, dairy Nyingĩ meal. ta kiro ta lita ta kiro Njĩkaga cia. atĩrĩrĩ, njĩkaga atĩrĩrĩ rũcinĩ yani rũcinĩ ana tũkĩra thaa 9 ĩ ciamba igekĩrĩrwo mahuti. Ciakamwo ciarĩkia ana gũkamwo igekĩrĩrwo silage na macando ĩmwe ĩmwe. Thaa 5 cikaheo ndoo yani ya irio nĩgetha rĩu cithiĩ na cigakamwo thaa 6. Oh, Igacoka cigĩkoma ikaheo nyingĩ irio ingĩ harĩa thinacara-inĩ nĩ tondũ wa rũcinĩ gũkama. Ĩĩ, kamwe ndĩrĩ kĩndũ ĩheagwo ta ũrĩa twahenagĩrĩria na Tũheaga, kamũtu. nĩ tũheaga. Oh. Ĩĩ, nĩ tũkagĩra nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha ng'ombe harĩa ĩkĩrĩa ĩ. Akĩrĩrĩcia iria. Ĩĩ. Nĩ- Thengiũ mũno rĩngĩ nĩ makena mũno bwana Gĩtaũ Thengiũ na tũgakwendera ũhotani ũgĩthiĩ na mbere na kũrĩma. Nĩguo, nĩguo. Na twakena mũno, asante sana. That is- Thengiũ mũno. Ũcio tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ etagwo etagwo mũrĩmi ũrĩa tuma nake etagwo Gĩtaũ Evans Gĩtaũ nĩ wa kuma harĩa handũ etagwo Kĩbabu na nĩ wakĩigua nĩ akũhe nginya namba nĩ mũkwaranĩria nake nĩgetha ũkĩmenye ũrĩa ũngĩũka nawe ũthome ũhoro ũcio wĩgiĩ ũrĩmi. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji ndina kĩndũ kĩngĩ ingĩongerera thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Thengiũ mũno. Kuongerera ũndũ ũngĩ nĩ mahĩtia, niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kumagwo. Thank you very much. Asante sana. Asante Ndathiĩ kũiga ng'ombe. sana.